Rĩendekithia rĩu rĩthiĩte na mbere kwamũkĩra mahĩngĩca matiganĩte ona thengia ya mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩigĩtwo nĩgetha kũgeria kũrĩhĩtũkia. The motion is negatived. Na thutha wa kũregwo nĩ mbunge ya bũrũri mĩeri 3 mĩthiru, rĩendekithia rĩu rĩtinarĩrĩrio mbunge-inĩ ya Senate ũrĩa gũkwĩrĩgĩrĩirwo. Ũũ nĩ thutha wa namba ya maseneta arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mbunge-inĩ ĩyo nĩguo rĩendekithia o rĩothe rĩikĩrio kura kwaga gũkinyanĩra. Kuma na maseneta 29 handũ ha maseneta 45 arĩa magĩrĩire gũkorwo kuo nĩguo gũikia kura. Rĩendekithia rĩu rĩu rĩkarĩrĩrio Wagatatũ kiumia gĩũkĩte gĩikaro-inĩ kĩngĩ kĩa mwanya gĩa Senate. Rĩendekithia-inĩ rĩu rĩrĩa rĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ĩyo nĩ seneta wa kwamũrwo Judith Sijeni, rĩrenda atumia maigĩrwo tũturwa makĩria twa kwamũrwo nĩguo kũrehe ũiganania harĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na mawĩra ma thirikari. But the fight is not over. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mbunge ya bũrũri ĩkoragwo na ambunge 349. Thĩinĩ wacio, ambunge 284 nĩ arũme, nao ambunge atumia nĩ 65. Na nĩguo kũrehe ũiganania ũrĩa ũrendwo, kwagĩrĩire gũkorwo na ambunge atumia 119. Ũũ nĩ kuonania kũrendekana tũturwa 54 makĩria nĩguo kũhingia itanya rĩu. Nakuo mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩkoragwo na maseneta 67, maseneta 49 nĩ arũme, nao maseneta atumia nĩ 18, arĩa othe nĩ akwamũrwo tondũ gũtirĩ mũtumia ona ũmwe wathurirwo ta seneta gĩthurano-inĩ gĩthiru. Na nĩguo kũrehe ũiganania ũrĩa ũrendwo mbunge-inĩ ya Senate, kwagĩrĩire gũkorwo na maseneta 22 atumia handũ ha 18 arĩa marĩ ho. Ũũ nĩ kuonania kũrendekana tũturwa tũna makĩria nĩguo kũhingia itanya rĩu. Honorable members, you may vote now. Vote now. Amwe a arĩa maranyita mbaru rĩendekithia rĩu marauga ũiganania ũcio nĩ ũkũhe atumia kanya ga kuonania ũhoti wao ũtongoria-inĩ, no arĩa maraũrega marauga atumia magĩrĩire kwĩyethera tũturwa tũu handũ ha kũheo. Maina wa Wairegi, Inooro TV.